Mung'ethaniro gutwara uteti wa Wanta mwena wa Meru. Family gutafania mathiko matari na mwiri Kiambu. Na mbura ya muniko gutugia a Kenya ruo kundu gutiganite guku bururi-ini. Amukarage idhishia kwa hwaini wa muthenya wa umuthi hari tariki 6 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 na mbura no ithiite na mbere na guthandana kona citiganite cia bururi wa Kenya ona guku mucii munene wa Nairobi nginyagia ndagika eno guo no irathie na mbere na guthandana na kuria kwina mbura nyingi andu mathie na mbere na kuimenyerera na kuria raura migunda-ini andu nimeritwo mathie na mbere na kuhanda ndakugeithia o ringi ni thiini wa mohoro maitu ma Inoro hwaini ari muthenya wa gatano kana Friday day aingi mendaga ta Members Day kiumia kiria kirari na maundu maingi muno makiria na muthenya wa umuthi tukuhaririirie ripoti kuma kuri andiki aitu a mohoro aria matinda magitumathira kuma kundu gutiganite cia ihoru oro ndomwe na cia gikeno na maria mothe marakihanika nie njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui uria niwe mwathiriri na njira ya cieko. Tukiambiriria President William Ruto ni atongoretie igongona ria mathiko ma mũmbunge wa Emuru Adikil Johana Ng'eno na angi ana thiini wa igongona riria rihanikiire thukuru-ini wa Emuru Adikil gicigo-ini kia Emuru Adikil county-ini ya Narok mwaria thutha wongi makigana mũmbunge uyu ta mutongoria njamba President nake akiranira kunyitirira family cia riothe matigitwo Ikua Wamboci no ratwambiriria na ripoti ino. Muingi kuma matura matiganite matongoretio ni mutongoria wa bururi William Ruto nimekinyirie mathiko-ini ma mũmbunge Johana Ng'eno na angi ana gicigo-ini kia ũmbunge kia Emuru Adikil kuria acakaitwo ni andu a nyumba andu a itura ũndũmwe na ateti ta mũndũ njorua. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele. Juzi alikuwa amenipea 30,000 school fees ya mtoto. So tumehuzunika na tunasema pole sana. Atongoria makioya mweke gucakaya Ng'eno ta mutongoria njamba na uria urahuranagira miturire ya aikaria gicigo kia ũmbunge giake oro ũndũmwe na aini kuma mwena uyu. Haingewezekana tuweze kutekeleza ile kazi ngumu ambayo tumeweza kutekeleza, hasa ya kupitisha sheria ya Housing Levy Fund kama sio uongozi wa ndugu yetu Mheshimiwa Ng'eno. In fact, Ngong was a brand. Na yeye hii brand alijitengenezea mwenyewe, akasimama na watu, akatoka Emuru Adikil, akatoka Narok County na akaenda Kenya mzima kama kiongozi wa nchi ya Kenya. Mwene wake Senator wa Narok na Governor wa county no makiuria President kuhingiria ikaroi a gicigo giki ciraniro iria Ng'eno aramereire. Oho makiuria uthuthuria wa gikuo kia aya githuthurio na kinyi. I want to request you to consider fulfilling all those promises that Ng'eno had for his people. Hawa wananchi wameniambia kwa sababu hiyo accident ilifanyika, tunaomba ichunguzwe ni nini ilifanyika, na pia tuwe na mtu mmoja kama inawezekana, sijui kama sheria if the law will allow, ya kwamba we include one of the person ama one person kutoka Emuru Adikil ili wanapofanya hiyo uchunguzi tujue ya kwamba we have cleared the air. Wakinya mweke wa President William Ruto agitiriha igongona riri ni aganite wirutiri munene uria Ng'eno arerutire makiria gwakinya ni mihango ya uthii wa na mbere. Mimi niliamua tuweke Johana Ng'eno awe chairman ya hii maneno ya housing, kwa sababu mambo ya housing ilikuwa ni kazi ngumu, watu wengi hawangewezana naye. Hii program ya housing nyinyi mnajua imekuwa na makelele, imekuwa na maandamano. Maya mahanikite riri family ya mutwarithia wa ndege George Were yugite agakorwo agithikwo kiumia giukite. Handũ-inĩ ha Inoro TV, ritwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci.
Na tugitikana na riboti yo ya ikuwa tugithie na mbere igoti rinene riu ni rieheretie gicunje kia 22 na 23 kia watho wa uhuthiri muru wa nenda cia ukinyaniria wa mwaka wa 2018 rikiuga ati ni mugaru na gatiba. Igoti riri riugite ati kwina njira nyandanduku muno na no cihuthike kuruta andu maheti. Acirithania Patrick Kiage, Agre Mushelule na Weldon Korir ni maheanite mitaratara ya uria watho uyu ugutumika. Ningi kwira magoti no nginyanagia makorwo na uma na iheti riria mundu ekite riria baga kurorwo hau watho-ini ucio. Maugite no nginya riuge ihinda riria watho uyu ungihuthika na rikorwo riri maitho uria uhoro wa mundu kiumbe ugukorwo ugitumirwo. Igoti riri rirutite mitaratara ino ya uria watho uyu ugukorwo ukihuthika. Tukima hau ni atiriri mbura nene rathie na mbere na kura thiini wa icigo nyingi cia bururi wa Kenya. Riu ni onekete ukorwo gicungiriria miaraho na ningi hathara icigo-ini imwe na guthararia mihango ya ukui na nginya gutiga amwe matari na gwa guikara. James Gatimo na riboti na makiria. Mbura nene iria irathie na mbere guthandana bururi-ini matura mamwe kaunti-ini ya Kiambu ta Kikuyu, guku micii ikionekana kuiyirwo ni kiguo na ene kwaga guikaro ona biacara ikihofanirio ni muiyiro wa kiguo. Na thutha wakwa haha ni murona karagita karia karatema mutaro nigetha mai maya macoke mutaro-ini uria ugutwara mai utige kuingira micii yao. Micii miingi mwena uyu ni ironeka ni igite na hathara nene ni undu wa mai kuingira kuria micii yothe ironeka up to almost mita imwe kuma thi itonyete mai andu makagia hathara nene. Na riu koguo no turie ti ona uria uhetwo contract kana kandarathi ya gwaka reri ino korwo no ecirie ona gucompensate andu acio nona ecirie uria ekugereria mai maya mutaro munene uria ugutwara mai maya we meherere micii. Maundu no ta maya kaunti-ini ya Kajiado, muingi wa Ngong uria wikaraga reri-ini ya SGR omothe matinda mihango-ini ya kuruta mai kwa nyumba kuria kuhofaneirio ni mwaraho wa kiguo. Aikari makiuga thina uyu wambiriirie kuma reri ya SGR yakwo. We could not park our cars. Our houses were flooded. Our electronics are spoiled. We don't even know where to sleep. The beddings, everything is wet. And all this is because of this Chinese who is constructing the railway and has diverted storm water to go into people's compounds. Honestly, it is not fair. Barabara-ini nene ya Emurua Dikir, mbura nene icungiriirie rwii rwa Mogondo kuiyura na kuna ndaraca-ini iria inyitithanitie Emurua Dikir na guthararia thabari cia guthie mathiko ma mumbunge Johana Ng'eno. Na kwa itũra-ini ria Mopas barabara-ini nene ya Kitale guthie Rũndua, makiria magari 800 ikwamite barabara-ini iyo thutha wa mbura nene guthandana mwena ucio na gucungiriria barabara iyo kwahukana andu makiaga gwa kugerera. Mimi naitwa Nelson Kajwang from Homa Bay County. Nimekaa hapa kuanzia jana saa 9 wakati hii janga ilitokea, na mpaka saa hii barabara haijatengenezwa na tunaumia sana. Njaa na hata maji. Hata saa hii nimeenda pale chemistry, hakuna madawa. Tumbo inaniuma kwa sababu ya kukunywa maji mbaya na hakuna chakula. Na mpaka saa hii bado hatuna tumaini ya kufika mahali tunaenda, kwa sababu inafaa tufike mpaka Lodwar. Tuko na biashara huko, inafaa tungesaa fika tufanye. Na mpaka saa hii bado tuko hapa na ni kama bado tutalala hapa. Hatuna imani ya kuvuka. Mimi naitwa Henry Owino. Nimekaa hapa kuanzia jana mpaka leo sijapita. Nimetoka Rwanda, safari ndefu, nimechoka. Kufika hapa mimi nakuta barabara imepasuka. Na hii ni makosa ya Wachina. Wanafanya kazi, wamependa shortcut. Wamependa vitu rahisi. Maji kama hii huwezi patia njia ndogo mpaka upanue njia kubwa ndio maji ipate njia ya kwenda. Sasa hii wanafanya kazi ya kurudia, na hizi pesa ni pesa zetu. Ushuru wetu ndio wanatumia. Wanaharibu pesa zetu bure na wanatutesa. Kwa nini? Tunaomba serikali itusaidie. Giri Fotera, Inoro TV, niye jitagwo James Gatimo.
Thegio Gatimo na hena riboti imwe ya riboti iria ngwiraga citumaga ngoro ya mundu einame. Rĩu family imwe kuma itũra-inĩ rĩa Thigio gũkũ nĩ Ndeia nĩ tabanĩtie igongona rĩa mathiko ma mũhiano ma mwendwa wao na ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Russia kũrĩa athiĩte wĩra na thutha wa gũtwarwo nginyanagia bũrũri-inĩ wa Ukraine arĩ ta mũmbirarũ na nĩguo gũkorwo akĩhũranĩra bũrũri wa Russia. James Kamau Ndung'u erĩkanĩte ahurũkire mwaka mũthiru ĩndĩ family yake ĩramenyithirio kiumia kĩhĩtũku ndeto ĩgiĩ gĩkuũ gĩake kũrĩa mwĩrĩ wake ũtonekanire na ũguo ningĩ gũcũngĩrĩria family no gũtabania igongona rĩu rĩa mathiko ma mũhiano. Mwandĩki witũ kuma Kiambu etagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu rĩa kĩeha. Nĩ kĩeha maithori na meciria maingĩ igongona-inĩ rĩa mũhiano rĩa mathiko aciari na andũ a itũra rĩa Mboroti Thigio Ndeia makĩririkana na kumagaria James Kamau Ndung'u ũrĩa nĩ ũmwe wa Kenya arĩa mathire gwetha mĩremano no magĩkora mbũtũ-inĩ ya ita Russia aumĩte Kenya gũthiĩ gwetha ũboco. Igongona rĩrĩ rigitafanio ona matarĩ na mwĩrĩ wa Kamau, including Tanzania and Qatar. While working in different areas, later he received employment in Russia. It was there that he passed away during the Russia-Ukraine war. Jane Wanjiku nĩ mũtumia wa Kamau ũrĩa ũtigĩtwo akĩrera mwana wao wa kairĩtu. Ithe atũngĩtwo nĩ mũtino arĩ nja wa bũrũri erĩgĩrĩire gũgacoka gũkũ bũrũri-inĩ na ũtonga ũrĩa ũthiaga gwethwo. Anaendelea kutafuta mtoto wake. Tunashia tu kumeazima. Hana Wambui nĩ nyina wa Kamau ũrĩa hamwe na angĩ marakũmithia thirikari na oho maagenti arĩa mahenagĩrĩria ayuthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo marĩ na thĩna wa wagi wa wĩra na gũcoka kuoya kamweke ga gwĩtongia nĩ thĩna wao. Acio nĩ andũ nyakĩhoto. Kamau Yohoro Kamau. I have so many friends, I have so many people outside the country, in different countries. We have got WhatsApp groups, and ukiingia kwa hizo WhatsApp group ndio utajua watu hupitia mambo magumu. Ithe wa Kamau akiuga harĩ bata thirikari kũgathĩka watho wa kũhotithia arĩa matũngĩtwo nĩ mũtino marĩ imatha-inĩ nja wa bũrũri kũrĩhwo hathara kana kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari ya Russia ĩrĩa a Kenya aya makoretwo makĩrũĩrĩra ona matarĩ a mbũtũ ya ita. Moneire mĩtino kũu nĩ menye ũrĩa gwĩka nao ĩmateithie macoke gũkũ bũrũri-inĩ. Family ĩno matabanĩtie igongona rĩa mũhiano rĩa mathiko kũrĩa mahoretie mĩcumaa 33 ĩrĩ ya gũkũngũĩra ũtũũro wa Kamau na ĩrĩ njĩra ya kũhoreria ngoro ciao kuona family ĩno one magĩire na mũnyaka wa kũmamenyithia gĩkuũ kĩa mwendwa wao no mwĩrĩ ndũigana kuoneka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mboroti Thigio Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Riboti ya kĩeha kuma kũrĩa Kiambu mũgĩthika mũndũ na mwĩrĩ mwerirwo nĩ worire ndũngĩoneka kwĩhoka nĩ mekũhona. Riboti ĩngĩ ĩ haha. Rĩera rĩa wonjoria taũni-inĩ ya Wanjohi mwena wa Kĩbĩbĩri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩthiĩte na mbere na kũhotoma na one kumana na gũthingana kwa mĩtaro ya maĩ ma gĩko, cioro cia mũingĩ kũihũra na ningĩ irundo nene cia gĩko kwaga kũrogotwo kĩara-inĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa gatagatĩ ga taũni ĩno. Akĩaria kana aikari rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua gũkorwo ĩgĩtheria taũni ĩyo nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na kũruta biacara ciao. Simon Ngure mwandĩki witũ na nĩ arekinyĩtie mwena ũcio. Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga taũni-inĩ ya Wanjohi Kĩbĩbĩri nĩ ya irondo cia gĩko na cioro cia mũingĩ cirĩ hinge na macang'i thutha wacio kũihũra na onjoria marenderia indo mũkĩra-inĩ wa barabara kumana na kwaga thoko. Haha njikarĩte nĩ kĩoro-inĩ gĩa kanjũ na ti gĩthaka no ngĩende gũthondekwo, kĩna gĩko kĩingĩ mũno nĩ kĩihũru ona ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ
nige kiretwo macangi nigetha andu matikae kuingira tutie mundu wa gutuhatira guku uria wari kuo ni tukoragwo nake ni arwarire uguo riu tukoretwo twina thina muingi muno tondu ithuĩ twihatagira kiara ni ithuĩ twirogotagira. Tabarĩra ya thoko ĩrĩa ĩrakagwo nĩ thirikari nene taũni-inĩ ĩyo nĩ ĩrũgamĩte na kĩo gĩko gĩkoretwo gĩgĩthererio nĩ kĩguũ nginyagia rũĩ-inĩ rwa Wanjohi na kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Tuthiaga mahuti-inĩ ukahetia mahuti-inĩ ugathi gũkũ broti ciene ĩyo nĩ thĩna ukaigua nĩ wĩkĩrĩirwo kabiũ ĩtaramenyekane nakũ rĩu hau ingiuga marore mũno na matũteithĩrĩrie hau tondũ rĩu hau nĩ maremetwo nĩ wĩra biũ kuaria ma tondu tũrarĩtie na MCA witũ na ndĩramwĩra atwehererie kĩara kĩu na roiga mũbango ũcio nĩ gũthiĩ naguo na mbere. Cioro nĩ ciahingirwo nĩ ũndũ wa kũiyũra ikĩaga kũrutwo na no tũrakĩmoire mathĩna macio tũramwĩra nĩ tũrabatara cioro icio irutwo na nĩgetha Wanjohi itũ ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere na gũkũra. Ũhoro wa thoko nĩ tũronete nĩ yacokererwo gwakwo no rĩu ningĩ nĩ ĩtigĩtwo na no twende yakwo na ihenya toguo tũrerirwo. Aikari maugĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩbatiĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria taũni-inĩ ĩyo, nayo thirikari nene ĩrĩkie waki wa thoko kuona nĩ marĩhaga igoti o ta matũra marĩa mangĩ. Na kuma kĩorota gĩkĩ haho gĩkĩ kĩrahingirwo na gĩkĩrĩtwo kinya mĩtura, andũ aingĩ mahingũrirwo mwena ũrĩa wa thoko na rĩu mathiĩ kinya mũgakutana na kinya aciari matarĩ rika rĩaku. Kaunti gũtirĩ kĩndũ ĩra assist andũ a Wanjohi okorwo nĩ maũndũ ma thoko haha nĩ marũgamirie thoko ĩyo nĩ yaheanĩtwo mbeca na thoko ĩyo nginya thaa ici nĩ kũrigaũra gũthiaga tondũ contractor gũtuĩkaga nĩ mũnengere mbia no of which wĩra nĩ ũrũgamĩte thaa ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Karia Wanjohi mũngeithĩrie MCA wanyu wĩtagwo Kũng'ũ, mũmbunge wanyu wĩtagwo Mũhĩa na ngavana wanyu nĩ mũkĩmũĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, Akenya makĩria ma 500,000 na arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Dubai rĩu nĩ morĩtio kwĩmenyerera na nĩ kumana na tharĩkĩra iria iratũngio bũrũri ũyũ, na ningĩ kũngĩkinyanĩra mũndũ nĩ arenda gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya akorwo akĩrĩhĩra mbeca ciake kuona thirikari ndĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mũndũ o wothe. No na kũrĩ ũguo kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩ ĩrũgamĩtie thabarĩ ciothe gatagatĩ ka kũrĩa Dubai na gũkũ bũrũri wa Kenya. Mahanĩkĩte o rĩrĩ mbara ĩno ĩingĩrĩte thikũ ya mũgwanja mabũrũri mothe makĩrega kunanĩra njũng'wa na gwetha kĩhonia. Gĩtonga wa Mbũi riboti makĩria. O rĩrĩ mabũrũri ma Amerika na Iran mathiĩte na mbere na kwambanĩra njata ya mbara na ĩrĩa morũrũ mayo maitĩkĩte nginyagia mabũrũri-inĩ ma Arabu ta Dubai kũrĩa namba nene ya Kenya yethaga mĩaramano. Thirikari kũhetũkĩra nyabara wa maminista Musalia Mudavadi erĩte a Kenya gũikara mehũgĩte na megitĩre ũrĩa mangĩhota na kũngĩkinyanĩria mũndũ nĩ arenda kũhũndũka bũrũri-inĩ wa Kenya acoke mũhuko wake nerĩhĩre tigiti wa ndege kuma Dubai nginyagia kwao gĩcagi. Tigiti ũrĩa nĩ maita matatũ ma ũrĩa marĩhaga hau gabere. Thirikari ĩkiuga nĩ yaranĩirie na kambuni ya ndege ya KQ. Ona kũrĩ o ũguo mwene wao kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kũrũgamia thabarĩ ciothe cia ndege kwa ihinda kuma kĩharo-inĩ kĩa Dubai nginyagia Nairobi. Makiuga ũũ nĩ kumana na itũmi cia kĩũgitĩri iria mahetwo nĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũyũ. Kũringana na bũrũri wa Kenya nĩ ũteterithĩtie kũrũgama na mabũrũri ma Arabu ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, gũkũ Kenya ĩkĩmatũgĩria nĩ kwĩnyitia kwao ona thengia wa gũtharĩkĩrwo. Igũrũ waguo Kenya nĩ yorĩtie mabũrũri marĩa mambanĩire njata mbara-inĩ ĩno gũtiga haro na ithenyanĩ rĩu maingĩre karũmu-inĩ ka meciria nĩguo methe kĩhonia. Kũringana na Mudavadi, bũrũri wa Dubai wĩna Kenya makĩria ma 500,000 na nginyagia rĩu gũtirĩ ona ũmwe wao ũgurarĩte kana agate muoyo wake kumana na mbara ĩno. Akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũramũkĩra riboti cia ũgacĩru kuma wabici-inĩ cia ũbarothi wa Kenya mabũrũri-inĩ maya na namba-inĩ cia thimũ iria mahete ya Kenya. Tharĩkĩra ici irathiĩ na mbere mĩciĩ-inĩ mĩnene ya Tehran na Beirut, kũrĩa nayo Iran tharĩkĩirie mĩciĩ ya Tel Aviv na Bahrain. Andũ makĩria ma 1,280 nĩo makuĩte, hamwe nao arĩ magana ma ciana iria ikuĩte mbara-inĩ ĩno.
handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Riboti ĩyo ya Gĩtonga wa Wambũi, mbara ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ĩgĩtũkinyithia thaa ĩmwe ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 20 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte na ũkĩnjĩra kana mbura kwanyu nĩ ya kĩguni kana hihi nĩ ya munĩko na ũrĩa mũreka. Twambe tũikĩrie ndacoka. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana lelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. We mwega, gitagwo Joyce Wanjiku wa Kĩnuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nĩndatũraga ndĩriragĩria kũgũra buroti na tondũ mbeca iria ndarĩ nacio citiaiganaga rĩ, ngĩkomba icio ingĩ cigane cia kũgũra mũgũnda ũrĩa ndendaga. Nĩndethaga kambuni njĩhokeku ingĩgũra mũgũnda tondũ guoya wakwa mũnene ma warĩ ndigate mbeca ciakwa. Nĩndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda, ngĩgũra, makĩne title deed ĩno na rĩu nĩ gwaka ndĩraka. Twina mũgũnda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Hihi we hau ugetha handũ ũngĩigithia kana handũ ũngĩikara. Gũkũ mwena wa Nacho Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wegĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti. Tukaigue kĩrũya, tukaigue karatina. Gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩtũkwendete mũno na nĩtũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tukĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inooro TV. Kebona biso elinge banda. Kebona biso bayuma bakota kate. Three tomatoes. Ciaumire bũrũri ũrĩkũ? South America. South America nĩ amĩa tũmũhũra iruhĩ.
wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Namba ya ciana nini na iria ciũraga mataũni-inĩ rĩu nĩ ciongererekete na njĩra nene kũrĩa taũni-inĩ ya Maragwa na kũrĩa ciugĩte ciaingatirwo thukuru-inĩ cia mũthingi cia Mũgumo-inĩ, Kĩanjuĩrĩ-inĩ, Gĩthũya na ningĩ kũrĩa thukuru wa Gathũngũri. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ciugĩte atĩ nĩgetha cirĩa cirutaga wĩra wa kũhoya mbeca kũruta ciĩbarũa nini hamwe na kũrĩa rũitĩki banda-inĩ kũrĩa makoragwo magĩkoma mathaa ma hwaĩ-inĩ. Rũĩ-inĩ rwa Gĩthanja taũni-inĩ ya Maragwa niho tũcemanĩtie na kũgucĩrĩrio nĩ mbica ya kĩeha ya tũmwana tũtanyihĩire 10 tũrĩa twagĩrĩire gũkorwo twĩ cukuru tũgĩthambĩra rũĩ-inĩ rũrũ rũrĩa rũiyũrĩte kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Na thutha wa gũkũrana ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho wa gũkuo nĩ makũmbĩ ma rũĩ rũrũ, tũkamathaitha mateanĩrio ũndũ ũyũ no ĩndĩ matigana gũtũigua. No thutha wa kũhũthĩra hinya makaumĩra, no ĩndĩ tũkenda kũmenya gĩtũmi kĩa makorwo matarĩ cukuru. Matwĩrĩte maingatirwo cukuru wa mũthingi wa Maragwa, Kĩanjirũ-inĩ, Mũgumo-inĩ, Gĩthũya na Gathũngũri nĩ ũndũ wa aciari ao kwaga mbeca iria maingatĩirwo. Athomagĩra Gathũngũri. Grade 7. Ni chairman wa andũ aya. Tũkoragwo andũ 10 tũkomaga kũrĩa ibanda-inĩ. Ndaingatirwo ndĩ grade 3. Tũrere ndũrũware gũkũ taũni. Ndathomagĩra Maragwa primary. Ndaingatirwo 500. Waingatirwo rĩ na warĩ grade kĩ? Ndaingatirwo Tuesday, ndari grade 4. Angĩ nao matarĩirie maumĩte mĩciĩ kumana na ithagathago na njũkanĩrĩro cia aciari ao arĩa matamarũmbũyagia amwe aingĩ ao makoragwo maingĩrĩire ciĩko-inĩ cia ũnyui wa njohi. Athomaga Kĩanjirũ-inĩ, arabu mamu agĩtwara special, ngĩona ndigũthomera kũu. Nĩkĩ gĩatũmire ũrege gũthiĩ special? Rĩmwe ndiaragia wega na rĩmwe nĩ ndũthũiraga. Ciana ici ciumĩte matũra marĩa marigicĩirie taũni ya Maragwa ta Mathare na Bũnda, kũrĩa icera-inĩ ritũ matũra-inĩ maya tũtũnganĩte na ciana ingĩ irio nacio citarathiĩ thukuru. Gũkĩrĩ ũguo atongoria mwena ũyũ hamwe na andũ a wendi mwega nĩ morĩtio gũteithia ciana ici, kũrĩa nacio ciugĩte no ciende gũcoka cukuru nĩguo gũkinyanĩria matanya mao mũtũrĩre-inĩ. Tikuga atĩ matingĩthoma no mathome hangĩga mũndũ kũhota kũmanyita na maige wega. Rĩu eke nduge ciana ici ciraraga ibanda-inĩ tondũ niĩ ngĩinũka thaa 5 ngĩhinga wĩra wa ndugi nĩ ngĩmakoraga kũu. Mũndũ ũcio arorũra kũu ndarĩte ndehumbĩte wega na nĩwona nĩ kĩhinga mbura. Rĩu ihoya rĩakwa nĩ ciana icio ingĩteithĩka tondũ irĩ na mũtũrĩre wacio ndũkinyĩte hau no ũthiĩ na hau mbere. Ciana ici cingĩaga kũrũmbũiyo na icoke thukuru mĩtũrĩre yacio no ĩharagane na ĩkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ o ene na nginya kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio Kĩnuthia. Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩa Jubilee rũhonge rwa Laikipia nĩ rugĩte atĩ nĩ rũgĩte na igũtha rĩnene na nĩ thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ mwena ũcio gũtiga wĩra na kũnyita mbaru mwaho wa thirikari. Caroline Wanjikũ Mwendia ũrĩa ũkoretwo agĩtungata kĩama kĩu mwena wa Laikipia harĩ mũikarĩri gĩtĩ oigĩte atĩ rĩu nĩ itĩna rĩake gũkorwo akiuma na aumĩte nĩ kwaga ũtongoria mwega thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Arĩtie arĩ mwena warĩ mũruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa
ya Laikipia ya ithũĩro ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mwerekereine wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 no gwateti nao marebanga na kwarĩra ndama ciao gũkũ makiuha mũingĩ gũkamanyita mbaru. Gũkĩrĩ ũguo kĩama kĩa Jubilee rũhonge rwa Laikipia nĩkĩgĩte na igũtha thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa mwena ũyũ Caroline Wanjikũ Mwendia gũtiga wĩra na kwanĩrĩra kũnyita mbaru thirikari. Mũteti ũyũ oigĩte kĩama kĩa Jubilee nĩgĩtete mwerekera na gũtiganĩria cioneki iria kĩama kĩu kĩarĩ nacio kĩanjĩrĩria-inĩ. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa ndĩra defect kuma kĩama kĩa Jubilee na nyingĩre kĩama kĩa thirikari. Ndĩrutaga wĩra na thirikari ya national government kuma ũmũthĩ. Jubilee nĩ tũtũrĩte tũmĩrũgamĩrĩire, nĩ tũtũrĩte twĩkĩte maũndũ manene harĩ Jubilee ona ndirĩ ndauma, no kĩama kĩu kũrĩa gũthikĩrathiĩ nĩ atĩ nĩ ta andũ mataramenya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩra maingĩre ũteti-inĩ. Nĩ ta andũ metoro tondũ nyũmba yothe icio ũrĩa tũtũrĩte tũmĩnyitĩrĩire thaa ici ihũrĩte heho. Na ona ũngĩtua kwaria nginya ona andũ arĩa mena kũu nje nĩ maraigua mbali left out. Furahishwa sana na dada yangu mkubwa wa chama ambaye alikuwa katika chama ya Jubilee na ameweza kuingia katika upande wa serikali. Hii kwangu mimi naichukulia kwanza kama tuna strengthen ile the broad based agenda ya serikali, kwamba serikali ya William Samoei Ruto imeweza kutukaribisha zote. Sisi ni viongozi wa chama, tumepokea dada yetu ambao ni msaliwa wa Rumuruti, amesaliwa Rumuruti na anataka kiti ya Senate. Tunataka hata sisi Senate kuje Rumuruti. Kwa hivyo sisi kama wakaji wa Laikipia tumepokea mama kama chama cha UDA. Rĩu mũteti ũyũ nĩanĩrĩire kũhũranĩra gĩturwa gĩa seneta wa Laikipia gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kahinda-inĩ rĩo kau orĩtie atumia aingĩ kwĩyumĩria kũhũranĩra iturwa cia kĩũteti matarĩ na guoya, gũkĩrĩkana atumia aingĩ nĩmendagĩrio guoya gwakinya nĩ kũhũranĩra iturwa cia kĩũteti, ũndũ ũrĩa ũhotomagia cioneki ciao. Ona nĩnjagũrĩtwo gũkorwo gender champion wa Laikipia County, harĩa tũrĩkoragwo tũkĩaria na atumia meyumĩrie mwena-inĩ wa siasa mena ũcamba. Tondũ tarĩu ũngĩtua kũrora mũno mwena-inĩ wa atumia nĩ tũkoragwo tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno. Tondũ nginya wa security nĩ ũrakora nĩ kũrĩ na violence kũrĩ atumia, no kĩrĩa ngwenda kwĩra atumia nĩ atĩ mwĩyumĩrie. Ndĩramakania rĩu hau ũguo wĩ kĩama kĩrĩkũ. Shughulikia kwamba ameiangalia mbele na anataka kutumikia watu, kwa sababu ameiangalia mahali walikuwako, anaona kama hakuna mahali wanaenda. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũrĩ hau ũteti-inĩ nao mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matanya mao ma kũgarũra ũtongoria nĩ magakinyanĩra mwaka ũkĩte thĩinĩ wa ithurano nene. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, na arĩa maugĩte atĩ thengia wa kwĩyandĩkithia a Kenya othe nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa wabici cia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũrora kana hihi marĩtwa mao marĩ register-inĩ thĩinĩ wa ceceni iria magaikĩria kura. Robert Wamaina nawe na ndeto ĩno makĩria. Wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo arĩa maranyotera iturwa cia rũgamĩrĩria wadi macemanĩtie. Rĩtana rĩkuha mbeũ njĩthĩ aruna ao kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩ meyumĩrie moe ibandĩ na meyandĩkithie ta aikia a kura nigetha tukaingata thirikari ĩno. Kuma tarĩki 30 thirikari nĩ ĩtangathĩte nĩ kũrĩ woyania wa kura ituo-inĩ kana ũrĩa wodi-inĩ citũ, koguo andũ magetĩkĩra kwĩyumĩria. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ gũkoretwo na challenge ya gũthiĩ kũrĩa sub county, no rĩu nĩ irarehwo hakuhĩ na ithuĩ, andũ metĩkĩre gũthiĩ kuoya kura nigetha tukahota kweheria thirikari ĩno. Mũndũ mũnini ũrĩa wothe ũtoete kura yake nĩ tũkũmũria athiĩ kituo kĩa IEBC eyandĩkithie ta mũikia wa kura nigetha tuhote kugarura bũrũri ũyũ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia namba nini makĩria ya mbeũ njĩthĩ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia. Wale ambao wajaenda kuchukua vitambulisho vyao pale katika kwa yule msajili wa vitambulisho waende wazichukue, kwa sababu ziko mingi sana pale. Arĩa matarĩ ibandĩ tondũ nĩ njũĩ ibandĩ cianyu na nyingĩ nĩ ciũrĩire rĩrĩa mwarĩ bara, koguo nginya ibandĩ mũtirĩ. Ndamũthaitha mumĩre nigetha nĩ nyuĩ tũrorete igũrũ ta aciari, mumĩre muthimwo ibandĩ. Rĩrĩa twathire mũrũrũngano atĩ nigetha tuingate thirikari ĩno tondũ nĩ yatũragaga,
to ni atuhuraga rithathi cia maguru twari na kio muno no nginya kio kiu kioneke rita riri tugithie kwiyandikithia taiki ya kura. Thengia na mbeũ njĩthĩ mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũthingatĩtwo gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria wabici-inĩ na iceceni-inĩ cia wĩyandĩkithia wa kura gũthũrima kana hihi marĩtwa mao marĩ mabuku-inĩ ma kamĩtĩ ya IEBC. Ona angĩkorwo nĩ woete gĩbandĩ na wĩna kĩo uthie wike kindu gitwo verification tondu enjire imwe Kasongo aratumira agathia koya ibande cianyu niguo hindire ugathie gucagurana ugakora station yaku ni njenjie ukigathie mucemanio wa muteti ukore handu retio gibande na ni royo irore ndugetikire ni tondu ni strategy ya thirikari ya gukagiria we wikie kura kana kura yaku gugatarwo githurano-ini giukite koro ndu yandikithie ta muikia wa kura umenye you are failing us umire unyitanire na andu aria angi arika riaku wiyandikithie ta muikia wa kura as a responsible citizen. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Egio Robert Wamaina, na tugithie na mbere ciegie utetei nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithitie na njĩra nene mageria ma kũgiria atongoria matiganĩte gũkorwo makĩingĩra taũni-inĩ ya Meru. Ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria nĩ atĩ Gachagua anĩrĩire mageria ma gũkorwo makĩgayania kĩrĩma matingĩkinyanĩra rĩrĩa ambĩkĩte icera rĩa thikũ ithatũ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ya irathĩro na mũthenya wa ũmũthĩ agĩtinda kũrĩa mwena wa Meru. Nĩguo maũndũ megũtarie rĩingĩrĩro-inĩ rĩa taũni ya Meru ndagĩka nini mbere ya atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathĩ Gachagua gũkinyia taũni-inĩ ya Meru kwaranĩria na mũingĩ. Nyanake igwethaĩte na matharaita ikioneka gũtema mũtĩ na kũũrekia barabara na itanya rĩa kũhingĩrĩria atongoria aya. Gĩko kĩrĩa gĩtabanirio maabitha a borithi meroreire. Nyanake ici ikioneka kũheo ũgitĩri igĩtabania wĩkinaĩ ũyũ. Ĩndĩ thutha wa nyanake ici kũng'ethanĩra na aikari a taũni ya Meru na Ciatorio, Gachagua na atongoria angĩ maingĩra na mũrurumo mũnene taũni-inĩ ĩno, kũrĩa makomithĩtie mageria ma kũmahahũra hamwe na kũmakiria. Soprano ni bonoko si bonoko. Si ni mimi mlichagua deputy president? Huyu Kindiki Soprano kuna mtu alichagua yeye. Wewe utakuwaje deputy president na uko na tabia ya mtoto? Ati unafunga barabara na mawe, ati na miti, ati viongozi wasipike hapa. Aibu si aibu? Aibu si aibu? Alafu njana alikuwa kianjai. Uliona mimi nikirushia yeye mawe, nikimfungia barabara. Sasa nafikiria hapo ni kwake kuliko mimi. Kwani mimi niombe Soprano ruhusa kukuja nyumbani? Aibu sio aibu? Aibu sio aibu? Soprano, wacha tuheshimiane. Hakuna mboma haina mwenyewe. Kuna mboma haina mwenyewe. Atongoria aya arĩa morotete munini wa President Kithure Kindiki moigĩte matikũgwa nyarĩrĩ-inĩ cia arĩa maramagagia nĩguo maregenyũkie mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Hata mtu ananipigia simu, hata ananiambia barabara imefungwa, mawe imekuwa, chukua bypass utoroke urundi. Mimi niingie nyumba yangu kwa mulango wa nyuma kweli? Inawezekana kweli? Inawezekana? Harambe! Oho atongoria aya nĩ makomithĩtie mageria ma kũgayania mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mithingi-inĩ ya a irathĩro na a ithũĩro, makiuga kura cia aikari ya kĩrĩma igathiĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩthurano-inĩ tũrorete. Sisi katika mlima Kenya ndio nyungu yetu hive kama mlima. Mawe ya mlima Kenya ni mawe 3. Mukikuyu, Muwembu na Mumeru ndio chakula yetu hive. Na sasa tumeongeza ya 4, Wakamba, Mount Kenya South, tumekuwa kitu kimoja. Hĩndĩ ũyũ arĩa matarĩ na kura mathingatĩtwo kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo makanyita itemi rĩa mwanya rĩa gũtuithania ũtongoria wa bũrũri. Kwamba sisi tuko tayari kupambana na huyu jamaa. Kenya nzima imekataa Ruto, si ndio? Na zina mwambia ndugu yetu Kindiki, ukiona kimeumana wachana naye, si namna hiyo, na usitumiwe tena kujaribu kuumiza vijana. Ukienda kurejista kama mpigaji kura unapewa voters card, lakini wakati ya kwenda kupiga kura unaambiwa pana kuja na kadi ya kupiga kura.
unaambiwa kuja na kitambulisho peke yake. Ndio ukipiga kura, wewe unaweka kidole yako, picha inatoka. Hata kama mtu anapiga kura ambaye ako Kisumu, atapiga kura hapa Tharaka Nithi. Atongoria aya a mung'ethaniro mekuhungura Mount Kenya ya irathiro kwa ihinda rĩa thikũ 3. Tharaka Nithi munasemaje? Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam. Mulimalizana na made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Ragia kama mogakwa niki wahora na thimu ya pura niko kagukwira no mbere diary thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family ino athira kuya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona Sikaro dekorete gukura Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakonyo. We muciari kana murutwo retha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya April na May 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twina hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũmarĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ, Cairo the Countryman. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa twagũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka.
njue ni haritu guikara na andu kwanja andu a nyumba imwe andu ni haritu muthuri ucio koragwo hana nyoka kiu ni kinyoka in fact akoragwo amathurire uru pio ona no ende makue ni getha mathike aya we no joy we Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agrovet niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. kwigwatira rwimbo riu thiini wa thimu yaku rwitaro gambi ukuhihinya *860*280# na uririkane Inoro nikuo mucie wa aini othe. Hau niho tugukorwo tugeithiraniria mohoro maitu ma Inoro hwaini ndirerwo Gen Z Regina mathaa maitu ni mathira kwa ndagika ino no thaa ithatu tugukorwo na macio na mangi maingi na ningi umuthi ndereti itu ni horo wigie kigina kia waki kirahitukirio muthenya wa ira gietereire riu thairi ya president na kigina giki kia waki gitiri uragirio ciuria nyingi magibanga guthukuma kana gukorwo magicokaniriria ciringi trilioni 5 tugukorwo tugithathaura kigina kiu ni kiriko na uria kirakuhutia we tucemanie thaa ithatu ni njitagwo Gicimo Joseph Tuma na Stanley Kinyanjui.